Hallelujah. Ngeithi nyingĩ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njathainĩ. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mahoya mau mahĩtũkĩte ma o mweri. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 6 mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Tugakorwo tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire, na muoroto wa mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ũgĩũka itũra rĩa Njathainĩ umĩte na mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda, woka nĩ ũkaigĩrwo wĩ Marũrũi Northern Bypass, uge ũigĩrwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Garana Energies, bara ĩyo nĩyo ũkwambata nayo ĩkũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Ona o ũndũ ũmwe umĩte na mwena wa rũgongo, ona umĩte na mwena wa taũni ũkahaimba ngari ũigĩrwo Gĩthũrai 45 na woe tuktuk ĩgakũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Ngai akũrathime. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria mũhari wa 23 nginya mũhari wa 24, Jesu Kristo akiuga atĩ ihinda nĩ rĩroka, ona ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte rĩrĩa Ngai we mwene agũkorwo agĩcaria andũ arĩa marĩ mũthathayagia na roho. Nĩkĩo mũrata wa Ngai TV tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaya ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩrĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano, ciĩhanda wega thaa 4 cia rũcinĩ oro nginyagia thaa 6 cia mĩaraho, ũkĩreherwo nĩ niĩ mũtungatĩri Bethi wa John. Nĩ tũgĩe kĩrĩko gĩa gũthathayagia Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twĩ hamwe. Wĩ mwega mwĩroreri. Wĩ mwega mwĩroreri wa mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njathainĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njathainĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Mũrata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra, ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Mũrata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonawe maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma
no ingira thirugamirire wira ucio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa
amenye twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
naihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni akuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni akuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, tũtiganĩirwo
irie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha na iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Mũthenya wa kinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday Jehova mahoya ma rũcinĩ na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ,
ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesu tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũciinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama, thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova, ngamũnengera na moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova, mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ rũĩ rũrĩageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ rũĩ tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova, kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, magitĩre, marũĩrĩre no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai ng'eni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithia thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku.
gutiri ugitiri ungita waku Mwathani. Nĩ thengio Mwathani tũheara ikagũtũrangĩra akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengio nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida. Nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere Mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe Mũrĩithi wa ma. Tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ. Tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru. Nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hi andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ we nĩwe ũtorania witũ. Tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya. Ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria
nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. No muikarite o ginya mukire minogamite yuka ituri akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthiki ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Thaburi ithano mwena-inĩ wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ, Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandagĩria kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ
Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no gũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombe ya wĩra wa Mwathani. Mũrĩega atirĩrĩri bũrũri aya. Mũrĩega mathanwa ma wĩra wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai nĩkĩo ngoretwo ndĩ haha, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũgakorwo twĩ hamwe na Ngai witũ, gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkonekana, thayũ wa Ngai witũ ũkonekana, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa marĩ ho, na tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ arekereirie igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũthambio na thakame yaku na gũtherio nĩyo mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, na ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Ngai, ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jire, ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Nisi, ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Shama. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV na Theophilus Church. Nĩ tũtarũ tũrĩa ũtũhete twa kumagaria ngumo yaku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Acokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana citũ kũiywo njata yao. We wĩ Ngai, ciana citũ itikũranĩrio ũtũũro, itigũkũranĩrio ũtũũro. Nĩ ndĩragũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa andũ atatũ tu arĩa ũraheire kũrũgama mwanya-inĩ igũrũ rĩa kũmomora na kũharagania mĩbango yothe ya Saitani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ namba 3 nĩ yaku, na nĩwe ũmĩthurĩte, na nĩwe ũramũranire. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tondũ nĩ kũigua maiguĩte mũgambo waku. Nĩ kwaria marĩtie, Jehova nĩ kuona monete, nĩ gũkena makenete nĩ ũtugi waku.
ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo Ngai kigongona kiama, tondu we niwe uthuraga na wamuraga aria mekurugama mwanya-ini. O wira ni ukoragwo ugaire mwene guo, ritwa riaku rironeneha Ngai kigongona githeru. Jesu kigongona kiama, twi moko-ini maku tutongorie maundu-ini mothe. Twi moko-ini maku Ngai kigongona kia matu-ini, tutongorie wira-ini uyu. He hinya na uhe ohoti, na uhe ugi na umenyo na utauku wa kiugo giaku. Tugithie na mbere na guthoma ibuku ria Danieli mathaa-ini maya, Jehova undongorie ariwe kugerera roho-ini waku mutheru, na nigetha njarie uria urenda na uria utarie na uria uhana. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ni tuthiete wega na murigo ucio ndirari naguo muritu ni ndiraiguire ni wauka, na ni wega ni tondu wa kiugo kiria Ngai witu aratuheire gi thiini wa ibuku ria Thaburi 50, na Ngai witu ni mwihokeku. Haya, wira ugayagwo uria utarie, na wira ugayagwo ni mwene guo, na mwene wira kuri uria gaite wira uyu, na ndungiuria kiuria. Ningenaga ni Ngai ni tondu wa utugi na unene wake, na ningenaga ni hinya wa Ngai na wihokeku wa Ngai witu. Ndagika-ini na ithaa riri Ngai arokuririkana we uretikirire kunyitanira na ithuĩ mathaa macio 24. Ngai akurathime muno. Ni wega kwaragia uhoro uria wi wa ma, ni wega kurugamaga mwanya-ini riria twagia na ihinda ria kurugama mwanya-ini, na nigetha hinya wa Ngai ukonekana. Ni kuri miako mihuthu muno no yonekaga ta ĩ mĩritũ, kumitharia ni mihuthu. Ni kuri maundu mahuthu muno no monekaga matariĩ ta kirima, no maundu macio kumathengia niguo nduya muhuthu muno. Uguo kurugama mwanya-ini tutikanetigire, tondu ni kuri na wira urutikite. Ihinda riri ariũ na ithe witu turi ihinda-ini ta riri ria muthamaki Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Turi ihinda-ini ta riri ria muthamaki Nebukadnezaru. Uthamaki wa thi uthamakaga thi, nduthamakaga iguru. Uthamaki wa iguru uthamakaga iguru na ugathamaka thi. Niwe ucagure uthamaki uria ukwenda guthamakire. Bwana asifiwe sana. Na ni njui Ngai ni egututeithia, na Ngai ni egutuhotanira, na Ngai ni egwika maundu mega. Twi thiini wa ibuku ria Danieli, ni ngwendaga twicirie uhoro wa kindu gitagwo githuki. Githuki gutiri mundu utoi uhoro wake. Na njurie kiuria, ungienda gukorwo wi githuki kana wi muti? Ungienda gukorwo wi ki? Tondu githuki kiumaga muti-ini, no githuki giki ni githundukaga ringi.
na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra thĩinĩ wa Danieli, ũingĩre thĩinĩ wa Danieli ĩyo 4, tũingĩre mũraini wa 26. Tondũ harĩ ũndũ ndĩrenda tũnyite na harĩ ũndũ ndĩrenda tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ waguo. Na nĩ ngatho tondũ nĩ mũingĩrĩte na mwĩ kanitha inyuothe. Gĩũkĩriai acio metoro, ona ithuĩ tũkomaga rĩu mathaa manyinyi, na mathaa macio Ngai nĩ atũteithagia na tũgakorwo nĩ twaruta wĩra ũrĩa Ngai atũhe. Ũngĩenda gũkorwo wĩ gĩthukĩ kana wĩ mũtĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 mũraini wa 26 ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ harĩa hathanirwo atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre, ũguo noguo ũthamaki waku ũgatũũra ũrũmĩtio ũrĩ o waku, rĩrĩa ũgakorwo ũmenyete atĩ hinya wa gwathana umaga matu-inĩ. Mũtĩ nĩ wĩrũgamagia, na ndĩrenda kũheana example njega nawe ũkorwo wĩ mũtĩ, na ndĩrenda kũheana ũhoro ũyũ nĩgetha ũũthikĩrĩrie na ũigue, na ndĩrenda tũthiĩ kahora thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 mũraini wa 26. Haha rĩ, hena gĩthukĩ na hena mĩri yakĩo, na nĩ gwathanwo gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre. Ũguo nĩ Ngai wathanaga gĩtina-inĩ kĩa ũndũ o wothe, nĩ Ngai wathanaga. Mũtĩ ũngĩtemwo, nĩ Ngai wathanaga gĩthukĩ kĩu kana gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre. Mwathani arogocwo. Gĩthukĩ kĩu gĩkoragwo na gĩtina kĩrũmu, gĩkoragwo na mĩri mĩrũmu, na nĩkĩo nĩ gĩcokaga gũthundũka rĩngĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda ũteithĩke nĩguo, ũhoro wa kĩhumo gĩaku. Ngai atangĩkũũra gĩthukĩ na mĩri, Ngai atangĩkũũra gĩthukĩ gĩkĩ na mĩri, kana athane kĩũme, gĩtina kĩa mũtĩ wa ũhonokio gĩtingĩũma, gĩtina gĩa ũtũũro waku gĩtingĩũma Ngai atangĩathana kĩũme. Mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru nĩ gwathanwo hathanirwo atĩ he gĩthukĩ, na harathanwo hakerwo kĩ hamwe na mĩri yakĩo, na Ngai agĩathana akiuga gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre. Ũthamaki-inĩ o wothe nĩ Ngai ũninaga. Ũthamaki-inĩ o wothe nĩ Ngai ũninaga. Mwathani arogocwo. Hinya o wothe nĩ Ngai ũkũraga na akaũthengia. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ ningĩ harĩa hathanirwo atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre, ũguo noguo ũthamaki waku ũgatũũra ũrũmĩtio. Ona rĩrĩa ũgũkorwo iherithĩrio-inĩ, ũthamaki waku no ũgũkorwo ũnyitĩrĩirwo nĩ Ngai. Ona rĩrĩa ũgũkorwo ithamĩrio-inĩ, ũthamaki waku no ũgũkorwo ũnyitĩrĩirwo nĩ Ngai. Na wahananio na gĩthukĩ, tondũ nĩ ũtemirwo woima ũmũndũ-inĩ, meciria maku nĩ magarũrirwo matuĩka ta ma nyamũ. Mwĩrĩ waku nĩ ũgarũrirwo watuĩka ũrĩihũgagio na ime rĩa matu-inĩ.
muikarira waku ni ugarurirwo ni utemirwo na watuika nduguikara State House hindi ingi. State House yaku ni githaka ni mutito uikaranagie na miruthi na ndegwa na maundu maria mangi. Kwi hindi tuhanaga ta tuhanuritwo madaraka no gitina gitikoragwo gigikure. Kwi hindi tukoragwo tuhana ta twagithitio hinya no gitina gitikoragwo gigikure. Kwi hindi tugeragira ruo-ini tugeka maundu maria monagwo mari moru ni Jehova no gitina kiohonokio gitikoragwo gigikure. Kwi hindi twikaga maundu matekugocithia Ngai no gitina kiohonokio gitikoragwo gigikure. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Tareke turore mundu wa Ngai ugwitwo Samson. Muti ni watemirwo no gikurwo maitho na njuiri ikienjwo. Bwana asifiwe sana. Na ikienjwo ni mundu muko gwitwo Delila. No gitina kiohonokio na gitina kia hinya wa Samson ndwari mukure. Bwana asifiwe sana. Samson gitina-ini giake miri ya kiheo kiria hetwo ni Ngai kia hinya gitiakurukite. Ona njuiri yenjwo no ya merire ringi. Uguo githuki giki no giguthunduka ringi. Ithuki citu iria twanatemwo na kuria twanatemwo ni ihinda ria guthunduka ringi ariu na rithe witu. Na tukugia na maciaro mena hinya. Tukugia na maciaro mena uhoti tondu ni guthunduka turathunduka ringi. Maundu maitu mothe mana haraganira utungata-ini uyu. Twanate indo nyingi utungata-ini uyu. Twanoroto twanamenwo twanokirirwo. No Ngai aririe na mugambo kiugo-ini giake kiroto-ini kia Nebukadnezaru ati githuki kiu hamwe na miri yakio giikare gitari gikure. Uguo hindi ya magerio Ngai witu no amenyaga. Hindi ya mathina Ngai witu no amenyaga. Hindi ya kugwa Ngai witu no amenyaga. Hindi ya kurugama Ngai witu no amenyaga. No agiathana githuki giki ni giakwa. Muti uyu ni wakwa na nie ngutema ndiurorie mutitu. Muti uyu ni wakwa na nie ngutwara uthio cinwo makara. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuigire reference-ini ya ibuku ria Atiri Bururi nirio Judges kana Uamuzi. Chapter number 16 verse 21. Ngai witu ni mwihokeku. Ati nao Afilisti magikimunyita makimukura maitho makimuikurukia Gaza. Giki uyu ni mutini watemwo. Na mutini utemagwo ni andu ariu na rithe witu. Tuthie kahora hau ibuku-ini ria Atiri Bururi. Mutini utemagwo ni kirindi. Nao Afilisti no igua Afilisti magikimunyita makimukura maitho makimuikurukia Gaza. Tondu ni maturite methanite na hinya wa Samson. Onawe ni uturitwo wethanitwo nawe ni anointing iyo yaku. Ni uturite wethanitwo nawe ni uhonokio ucio waku. Makimuikurukia Gaza. Makimuoha na minyororo ya gicango. Tondu no maretigira ni mamukurite maitho no maramenya ino ni njamba yarahuka hano igutuhurunja. Makimuoha na minyororo ya gicango nake agitura athiaga eku nyumba ya korokoro. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Githuki giaku gutiramakania muti waku utemetwo na njira iriku. No iguru ni riathanite githuki kiu gitikae gukurwo. Iguru ni riathanite muti ucio githuki kiu gitikae kumunywo hamwe na miri yakio tondu Ngai ndarikitie nawe. Ni thengiu Ngai anaga kurikia na ithui. Twanekora mawaganu-ini no Ngai ndarikitie na ithui honokio-ini.
twanekora mathina-inĩ no Ngai ndanarĩkia na ithuĩ kiugo-inĩ gĩake. Wanekora hatĩka-inĩ no Ngai ndarĩ akorwo arĩkĩtie nawe. Ke tũcoke hau harĩ ibuku rĩa Tiriri bũrũri, reference ĩno ya tũrathoma. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nao Afilisti magĩkĩmũnyita, makĩmũkũra maitho, makĩmũikũrũkia Gaza, makĩmuoha na mĩnyororo ya gĩcango, nake agĩtũũra athiaga kũu nyũmba ya korokoro. No rĩrĩ, tathikĩrĩria ũigue, no rĩrĩ, thutha wa arĩkia kwenjwo rĩ, njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkĩambĩrĩria gũcoka gũkũra. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite gĩthukĩ gĩkĩ nĩkĩambĩrĩria gũthundũka. Ngai rĩ nĩathanire ndikũgiria Samson anyitũkio nĩ waganu, ndikũgirĩrĩria Samson enjwo njuĩrĩ yake, ndikũgirĩrĩria Samson akũrwo maitho, ona ndikũgiria aikũrũke kũrĩa Gaza. No gĩtina kĩa hinya wake mũtihota gũgĩthengia, tondũ mũkĩmũrengire mũtwe. Njuĩrĩ yenjwo no ĩkũmera rĩngĩ. Atĩ no rĩrĩ, thutha wa arĩkia kwenjwo rĩ, njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkĩambĩrĩria gũcoka gũkũra. Gĩthukĩ gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria gũthundũra, tondũ mwene ũhoti nĩagitĩrire ndũkamunywo na mĩri. Ngwĩciria nĩtũratwarana wega. Haleluya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nao anene a Afilisti magĩkĩũngana othe nĩgetha marutĩre Dagoni ngai yao igongona inene. Igongona rĩrĩ rĩrarutwo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ rĩa kũnyũrũria Ngai wa igũrũ, nĩ rĩa kũnyũrũria mũthamaki wa thamaki, nĩ rĩa kũnyũrũria Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Marutĩre Ngai yao igongona inene, atĩ ona makene nĩ ũndũ moigire atĩrĩ, Ngai itũ nĩ ĩrekereirie Samson thũ itũ ĩkamũneana moko-inĩ maitũ. Ngai ici cianagoca rĩrĩa twanekora hatĩka-inĩ cia mawaganu, Ngai ici ciana mbarara rĩrĩa twanekora hatĩka-inĩ cia gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. No nĩ ihinda rĩa kũrekereria njuĩrĩ mere hĩndĩ ĩngĩ, tondũ gĩthukĩ gĩkĩ nĩ gĩakũrĩtwo, mũtĩ ũyũ nĩ watemetwo, no gĩthukĩ ti gĩkũre na kĩrĩo na mĩri. Menyerera mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ke tũcoke raini ya 23 tutanaingĩra haha 24. To haha hena ũndũ ũngĩ ngwenda kwĩra andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. At 16:23 iroiga atĩrĩrĩ, atĩ nao anene a Afilisti magĩkĩũngana othe nĩgetha marutĩre, haha ũnyite wega, marutĩre Dagoni ngai yao igongona inene. Ona makene nĩ ũndũ moigire atĩrĩ, Ngai itũ nĩ ĩrekereirie Samson thũ itũ ĩkamũneana moko-inĩ maitũ. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ mamuonire makĩgatha Ngai yao, nĩ gũkorwo moigire atĩrĩ, thũ itũ, Bwana asifiwe sana, thũ itũ, ona mũthũkia wa bũrũri witũ ũrĩa woragire andũ aingĩ mũno thĩinĩ witũ, Ngai itũ nĩ mũrekereirie ĩkamũneana moko-inĩ maitũ. Nĩ kũrĩ gĩkeno gĩkenagwo wĩ mũhunjia rĩrĩa ũroneka irabu-inĩ, wĩ mũhunjia rĩrĩa ũroneka itindo-inĩ iria inĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Nĩ kũrĩ gĩkeno gĩkenagwo rĩrĩa ũkũrĩtwo maitho kaingĩra ũmara-inĩ na ũkaingĩra ũtharia-inĩ. Nĩ kũrĩ gĩkeno gĩkenagwo. Nĩ ngai ici cia Dagoni, nĩ ngai ici itaragia na ngai ici itaiguaga, ikiuga nĩ ihinda rĩao rĩa kũrĩa na kũnyua, nĩ ihinda rĩao rĩa kũrĩa na kũnyua, nĩ ihinda rĩao rĩa gũkĩra magoce, tondũ ngai yao nĩ nyitĩte mũndũ ũgwĩtwo Samson, na makiuga ĩno nĩ thũ itũ ĩnyitĩtwo nĩ Ngai itũ. Nĩ mũthũkia wa bũrũri, agĩtwo maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩtagwo, agĩtwo mũthũkia wa bũrũri, na nĩ makũraga nĩ oragĩte Afilisti aingĩ, kwĩ hĩndĩ amoragire na rũthĩa rwa ndigiri. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ gĩtina kĩrĩa Ngai aheanĩte nĩ aheanĩte, kĩrĩa Ngai ambararĩtie nĩ ambararĩtie. Kwĩ hĩndĩ Samson ahũrire andũ aya Afilisti na rũthĩa rwa ndigiri, na kwĩ hĩndĩ athũkirie ngano yao na kũnyitithania mĩthige mĩting'oe, akĩmĩgwatia mwaki akĩmĩikia ngano-inĩ yao. Nĩma nĩ mũthũkia wa bũrũri, no hinya ũyũ ahetwo nĩ Ngai.
uhoti uyu wahetwo ni Ngai no riria ihinda riake ria kunyitukio ria kinyire tondu ndwaga kunyitwo migwate riria nyitirwo migwate ni Delila njuire yenjwo ona maitho makurwo Ngai agiathana gitina kiondu uyu gitigathire mwathani arogocwo gitina kiondu uyu gitigathenge wanekora wi maundu-ini mataragocithia Ngai ni athanite gitina giaku gitikahutio meri yaku ndikahutio ni tondu wotugi no nene wa Ngai ni athanite gitina giaku gitikahutio na meri yaku ndikahutio uguo ihinda ria guthunduka no rigukinya ringi take tuingira hau njuire kiambiriria kumera wambe wone thini wa tiriri bururi Ngai witu ni mwega Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari hinya mwathani Ngai witu arogocwo njuire ikiambiriria kumera mwathani Ngai witu amurathima njuire ikiambiriria kumera ikiambiriria gucoka gukura na yambiriria gukura hinya wa Samson ukiambiriria gucoka tara mundu gwitwo Nebukadnezaru ati no riri thutha wa arikia kwenjwo ri njuire ya mutwe wake ikiambiriria gucoka gukura njuire yake yenjwo ya mutwe wake ndikarire uguo njuire ni meraga mundu gwitwo Nebukadnezaru Ngai agiathana kiroto gikiuga ni Ngai wathanire githuki kiu gitigakurwo githuki kiu gitigathengio no ni ugutigithukanio na andu kwa ihinda twanahitiria Ngai witu twanarakaria Ngai uria twendete twanainamirira Ngai nyeni twanakia miaki ya kungi twanarutira Ngai ici magongona twanathie magongona-ini maria mainagirwo nyimbo iria itagiriire njuire citu ikienjwo riri witu ugithenga wohonokio hinya wa uthingu ugithenga miri itu ikigaca no Ngai witu ni aritie na mugambo munene miri yondu uyu ndigathenge athuri no matemo mang'auranio atumia no matemo mang'auranio no miri ya ciana ni guthunduka miri itu ni guthunduka mwathani Ngai witu arotuiguirira tha take tuigire thiini wa tiriburi raini ya 26 27 mwathani Ngai witu arotuhotanira maundu-ini mothe ndenda kuruga ewe mwe tuigire laini-ini iyo ingi atiriri bururi iyo tuma ndenda tuigire laini ino ya 26-27 nake Samson agikira kamwanake karia kamunyitaga atiri gaka no gathuna Bwana asifiwe sana tareka huti tuge ici itirete nyumba ino ndicigue nigetha nditiranie nacio njuire ikimera thu ndikumenya tondu meri ndiamunyitwo na riri nyumba iyo yaiyuritwo ni arume na andu anja onao anene othe a priest mari kuo nao andu aria mari nyumba iguru mari ta 3,000 aguku thi matiataragwo arume na andu anja
nao nĩ kwĩrorera meroragĩra maũndũ macio ma mathekania mekagwo nĩ Samson. Aigirwo hau ta puppet athekagia andũ, no hakĩoneka gathuna ga kahĩĩ gagĩtuĩka maitho ma Samson, gagĩtuĩka maitho ma Samson. Kahĩĩ gaka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogũtũmĩra mũndũ atuĩke maitho maku. Hĩndĩ ĩyo rĩ, thĩinĩ wa raini ya 28 rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nake Samson agĩgĩkaĩra Jehova. Andũ aitũ arahũkai tondũ mĩriti mĩtinie, gĩthuki ti gĩkũre, tũkaĩre Jehova, tũmwĩre ũrĩa twĩrirĩirie. Nake Samson agĩgĩkaĩra Jehova, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai, ndagũthaitha ũndirikane na ũhe hinya, ndagũthaitha Ngai, hinya wa mĩri ĩrĩa wahete rĩ, njokeria. Hinya wa ũtungata ũrĩa wahete Ngai rĩ, njokeria. Hinya wa bũrũri mwega ũrĩa watũhete rĩ, Ngai tũcokerie. Ndagũthaitha Ngai, o ihinda rĩrĩ rĩmwe riki, nĩgetha ndĩrĩhĩrie maitho makwa merĩ harĩ Afilisti. Oro ihinda rĩrĩ, Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke ngũcokerere raini ya 28 na ngũcokerere raini ya na ngũthomera raini ya 29. Raini ya 27 githĩ mũtiakĩiguo rĩroiga, nake Samson agĩgĩkaĩra Jehova, arahũkai athuri aya na atumia nĩ mũkũrĩtwo maitho na mũkenjwo njuĩrĩ. Bũrũri nĩ ũkũrĩtwo maitho na ũkenjwo njuĩrĩ, no mũrerwo gĩtina kĩa bũrũri mĩri yakĩo ti mĩmunye, gĩtina gĩa kanitha mĩri yakĩo ti mĩmunye, no kanitha nĩ ũharaganĩtio na ũkenjwo na ũkamunywo njuĩrĩ. Nake Samson akĩrũgama agĩkaĩra Jehova, akĩmwĩra Jehova, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai, ndagũthaitha ũndirikane. Maya nĩ mahoya ma mũndũ wahehenjeka, mũndũ ũgerithĩirie nginya wĩra wa Ngai ruo-inĩ, mũndũ ũgerithĩirie nginya wĩra wa Ngai ũmaraya-inĩ, mũndũ ũgerithĩirie nginya wĩra wa Ngai wanangĩki-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Samson agĩkaĩra Jehova tondũ gĩtina gĩtiarĩ gĩkũre, gĩtina gĩtiarĩ kĩmunye. Agĩgĩkaĩra Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai, aramwĩta na marĩtwa mothe, ndagũthaitha ũndirikane. Haha nĩ gũthaithana ariũ na ithe witũ. Ndagũthaitha ũndirikane na ũhe hinya, ndagũthaitha Ngai, o ihinda rĩrĩ rĩmwe riki, nĩgetha ndĩrĩhĩrie maitho makwa merĩ harĩ Afilisti. Oro ihinda rĩrĩ twĩ moko-inĩ ma andũ ageri ngero, twĩ moko-inĩ ma Afilisti, megũkũra kanitha wa Ngai maitho, megũkũra andũ a Ngai maitho, mekwenja andũ a Ngai njuĩrĩ. No na inyuĩ rũgamai na mũthikĩrĩria arĩithi na athĩnjĩri Ngai. Ngai witũ nĩ atũhete ihinda, na Ngai witũ nĩ egũtũririkana, tondũ mĩri ya ũhonokio ti mĩmunye. Nĩ mũtĩ ũtemetwo, mĩri ya ũhonokio ti mĩmunye, mĩri ya ũthamaki wa Jesu Kristo ti mĩkũre na ti mĩmunye, nĩ gũthundũka. Na ithuĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo maitho na twĩtĩkĩre nĩ tũkũrĩtwo maitho, na ithuĩ tondũ nĩ tũrutĩtwo riri-inĩ wa Ngai, tondũ njuĩrĩ nĩ nyenje, Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ matekũgocithia Ngai, nĩ twĩkĩte maũndũ matekwambararithia Ngai, tũkaĩre Ngai wa igũrũ, tũmwĩre Jehova Ngai, Jehova Ngai, ndagũthaitha ĩtĩkĩra tu kũndĩhĩria maitho maya makwa merĩ harĩ Mũfilisti ũyũ taruaga, harĩ Mũfilisti ũyũ tarĩ na tha. Jehova Ngai, ndagũthaitha ũnjĩtĩkĩrie na ũhe hinya na ũhoti, na ũhe ihinda rĩa kuga wĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nĩ ihinda rĩa kwarahuka ariũ na ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Na hinya wa Ngai no ũtonania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Samson agĩkaĩra Ngai, akĩra Ngai, ndagũthaitha hotithia ndirĩhĩrie maitho makwa, ndirĩhĩrie woni wakwa. Na nĩũĩ ngũhe thiri ĩmwe ya maitho, maitho nĩ ũguũrio, ndirĩhĩrie maitho makwa merĩ harĩ Afilisti o ihinda rĩrĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Samson agĩkĩnyita itugĩ icio cierĩ cia gatagatĩ iria ciatirĩte nyũmba ĩyo. Ũguo nĩ itugĩ, nĩ pillars iria ciatirĩte nyũmba ĩyo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga agĩtirania nacio, kimwe agĩkĩnyita na guoko gwake kwa ũrĩo na kĩrĩa kĩngĩ agĩkĩnyita na guoko gwake kwa ũmotho. Gũgicoka gũgĩthiĩ atĩa? Kimwe agĩkĩnyita na guoko kwa ũrĩo na kimwe agĩkĩnyita na guoko gwake kwa ũmotho. Na tũraria ũhoro wa gĩtina. Kĩroto nĩ kĩarotwo, kĩoneki nĩ kĩonwo, atĩ gĩtina gĩtikae kũmunywo. Kĩroto-inĩ kĩa mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Tũtikariganĩrwo nĩ reference, tũtikae kũriganĩrwo. Atĩ nake Samson agĩkiuga atĩrĩ, ndirokuanĩra na Afilisti tondũ nĩ agĩte bata wa gũtũũra. Rĩrĩ nĩ ihoya hoire, na korwo nĩ erire Ngai honokia andũ aya makĩyonagĩra, ona ndĩmũkũre maitho. Akĩona rĩu maitho to nĩ magĩthire rĩ, njuĩrĩ nĩ ĩgĩcokire ĩ, no gũtũũra njĩraga andũ manyite na kamũtĩ ũguo. Nake Samson agĩkiuga atĩrĩ, ndirokuanĩra na Afilisti. Agĩkĩinamĩrĩra, akĩruta hinya ũrĩa wothe arĩ naguo, nayo nyũmba ĩyo ĩkĩgwĩra anene, ona andũ othe arĩa marĩ kuo thĩinĩ. Tondũ ũcio andũ arĩa oragire agĩkua marĩ aingĩ gũkĩra arĩa oragire hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Hĩndĩ ĩyo ariũ a ithe ona andũ a nyũmba ya ithe magĩikũrũka, makĩmũkua, makĩmwambatia, makĩmũthika gatagatĩ ga Zora na Ezitaoli. Ezitaoli rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ rĩrĩ na ũtaũri warĩo. Zora na Ezitaoli, o handũ harĩa hathikanagwo ha Manoa nĩ kaburi, nĩ ũrĩa hakoragwo hamũrĩtwo kaburi thĩinĩ wa bamĩrĩ. Mũthuri ũyũ gwĩtwo kana bamĩrĩ ĩno ya Manoa nĩ yamũrĩte handũ ha gũthikanagwo, o ta ũrĩa ona inyuĩ kwanyu mwanarengerwo mũgũnda nĩ guka wanyu mũkerwo haha ciana cia ciana ciakwa nĩho marĩthikagwo. Nĩ kũrĩ makĩaragia makoiga ĩno nĩ natharĩ ya kũrera ciana cia ciana ciakwa, ũguo mũgũnda ũyũ ndũkanatũrwo. Ezitaoli nĩ kuga kaburi, na nĩ harĩa hamũrĩtwo nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Manoa, ithe wa Samson. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũndũ gwĩtwo Samson atirĩrĩire Isiraeli mĩaka 20 arĩ mũtirĩrĩri bũrũri, na mĩaka 20 mũndũ we wathani-inĩ nĩ mĩaka mĩingĩ. Na nĩkĩo ũrona ona anene aitũ matirĩ hadabu, no megwĩka atĩ no mekuga mongerere mĩaka, nĩ megũcenjia gatiba, tondũ nene gũtirĩ mũndũ ũthũire, na kũu nĩ kwaga hadabu, kũu nĩ kwaga mĩtugo, tondũ nĩ kwĩyenda, nĩ roho wa kwĩyenda, roho wa ũkoroku. Ngai nĩ ateithie, Ngai nĩ arũĩrĩre bũrũri, na Ngai nĩ aririkane bũrũri wa Kenya. Ũhoro ũcio ndawarĩtie ta mĩaka 4 mĩthiru kana 5, ngimera nĩ gũgoka wathani ũkenda kũgarũra gatiba ĩno nĩgetha ũtũũre itĩ-inĩ. Nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio, na ndiaragia ta ndĩ bũrũri wa ũgeni, na ndiaragia ngĩtigagĩra, njaragia ngĩhe andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke, na gĩtina kĩaguo Ngai ndereka kĩmunywo nĩ mũndũ, mĩri yaguo Ngai ndereka ĩkũrũke.
gitina kio horo uyu ni kirumu tondu kina mwene gitina kio horo uyu kina Ngai ni tondu wandu kwenda ni meguka na mahitukie gatiba na muku emekuga ni nyumo hituka na muku he mundu mana matano ngiri mwaka wa 2028 ucio niguo gukorwo wi wira kana mbere ukuheo matano tondu we ndukire murei muno we kwaja ndunginina matano wi level ya matano ni ugwati shame on you. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha, Ngai witu ni ari hinya na ni ari hoti. Samson atirireire mundu gwitwo Muisiraeli emutiriri bururi miaka 20 mwathani erogoco takitucoke na hari ugu laini ya 26 laini ya 26 24 25 26 24 25 26 nigetha ngwire undu Ngai witu ni mwihokeku ari na reithe witu arahukai tondu gitina kiohonokio bururi-ini uyu meri yakio ti mikuruku githunduke ringi na githunduke na hinya mwingi giconorithie Afilisti aria makurite bururi maitho, Afilisti aria makurite andu a Ngai maitho, Afilisti aria makurite menjete andu a Ngai. Maandiko maroiga atiriri na hindi iria andu mamuonire makigatha Ngai yao ni gukorwo moigire atiri thu itu Bwana asifiwe sana ona muthukia wa bururi witu tajirai muthukia wa bururi witu no muthukia wa bururi witu ni mbeca tondu waheo 500 riganagirwo ni right ciaku waheo 1000 ugaga mundu no githire wa dingori ndakuhe 5 koiga mundu no John juu Bwana asifiwe sana ndakuhe 8 ukoiga John ni eguikaranga wathani-ini ona muthukia wa bururi witu Bwana asifiwe sana uria woragire andu aingi muno thiini witu Ngai itu ni murekereirie kamunea na moko-ini maitu Bwana asifiwe sana. Samson ni gutumwa tumitwo ni Ngai na hakurwo maithori ihoya-ini riake ahoire ihoya ria ruo ni ihinda ria kuhoya ihoya ria ruo tondu turathekererwo ni ndurire ciothe tathoma thiini wa laini ya 25 na gwikinya atiri ati hindi ria ngoro ciao ciaiyuritwo ni gikeno magikiuga atiri Samson ni etwo okeke maundu ma gututhekia atuikite comedian andu maratuika comedian na kwendia ruriri andu maratuika comedian na kwihithanira ari na ri ucio ni comedian wa ngoma Ngai witoro tuteithia andu maratuika comedian na guthukia bururi ati Samson ni okeke maundu ma gututhekia makimutua comedian njamba ya Ngai makimitua comedian muruti wa wira wa nyumba ya Ngai mutiriri bururi munene muno agituo comedian ati ni atugeithie na twire aturaga atia kuu thiini kinyururi na Samson akiambararia moko make akiuga mwathani na utheri waku mwega udongorie kwina nduma itonda rakiona na nie ndikuraya na utheri ucio mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kuraya nyonia tiga uigue ndiũĩ kana nĩ wega kuhoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia maitho makwa makĩona nderira ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ uremi ucio nĩ ũthũkĩtie ma tondu tumite ngũrwo maitho na nyenjwo njuĩrĩ akinyitithio gatugĩ nĩ kamwana kau ka mwarĩ wa nyina rĩu mwathani wakwa njohera macio mothe
mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Tiona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Kũngĩkĩa nyone nguanĩire hamwe na Filisti ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, nĩngakena mũno Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tekĩra raini ya 22 na 23, 22 na 23, twĩ reference-inĩ ya Danieli na twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Atiriri bũrũri, na ngũrĩrie atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũtuĩka mũtĩ kana gĩtina, tondũ gĩkĩ gĩtina kĩa mũtĩ nĩ kĩerũ gĩtikakũrwo mĩri yakĩo. Atiriri bũrũri 16, reke tũingĩre 22. Bwana asifiwe sana. Na 23. No rĩrĩ, thutha wa arĩkia kwenjwo rĩ, njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkĩambĩrĩria gũcoka gũkũra. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, to njuĩrĩ nĩ ĩkĩenjirwo. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte, rĩu tũrenda tũrũgamĩre hau 23. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Akĩnyitithio rũthingo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Anene a Filisti rĩ, no gũtheka maratheka, mareciria no kũrutĩra mararutĩra Ngai yao magongona. Yathira hinya. Haleluya. Yathira hinya. Rĩu Mwatha ndekũnyitanĩra na Ngai ĩno. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, tondũ nĩwe weneanĩte moko-inĩ ma Dagoni. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Mũbango ũrĩa wabangĩtwo nĩ Afilisti na Dagoni nĩwe gwĩtwo Thira. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Ugai ameni. No tuthiĩte andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũtoranĩrie mũno. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, gĩtina gĩtie mũnyũ. Reke tũingĩre raini ya 31 thĩinĩ wa Atiriri bũrũri, raini ya 31. Atiriri bũrũri 16 raini ya 31, tũrĩkĩrĩrie hau. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro wa gĩtina, no rũtananyita njĩra ndinanyita ũndũ hau. Nĩ no kuona nguonaga ũgĩthiũrũrũka ũguo na gĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo ariũ a ithe, ona andũ othe a nyũmba ya ithe magĩikũrũka makĩmũkuuma, makĩmwambatia makĩmũthika gatagatĩ ga Zora na Ezitaoli, o handũ harĩa hathikanagwo ha Manoa ithe. Nake atirĩrĩire Isiraeli mĩaka 20. Mĩaka 20 rĩ, na ihinda rĩu anyitirwo agĩikio korokoro na akĩenjwo njuĩrĩ rĩ, Ngai nĩ amuohaire na akĩmũririkana.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũcoke harĩa raini ya 10 ati Revelation 16 chapter 10 ndĩmũrĩre ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra. Tũcoke ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli 4:26. Ndamwĩrire ibuku rĩrĩ na reference nyingĩ tũngĩtua gwetha. Tathikĩrĩria. Ningĩ Delila akĩra Samson ũũ atĩrĩ, we nĩ itherũ ũningĩte ũkanjĩra ndeto cia maheni. Rĩu ndagũthaitha ta kĩnjĩre kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo. Tathikĩrĩria ũigue na ũnjĩre mũgambo ũyũ. Andũ nĩ matiga itherũ na bũrũri. Andũ nĩ matiga itherũ na kanitha. Andũ nĩ matiga itherũ na andũ a Ngai. Nĩ itherũ mũringanĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Roho ũyũ no taguo warĩ na Delila. Wakuona nĩ arahenio. Onawe nĩ wonete tũrahenio nĩ kanitha. Ona inyuĩ nĩ muonete ta mũrahenio nĩ athĩnjĩri Ngai. Nĩ roho warahũkĩte wa Delila. Erire Samson mũndũ wa Ngai, nĩ ũningĩte itherũ. Nĩ ũnjikĩtie itherũ. Ningĩ Delila akĩra Samson ũũ atĩrĩ, we nĩ itherũ ũningĩte ũkanjĩra ndeto cia maheni. Rĩu ndagũthaitha ta kĩnjĩre kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo. Kĩrĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩngĩohwo nakĩo, ũthikĩrĩrie na ũigue. Nĩ gĩcambanio, nĩ ũiru, nĩ rũthũũro, nĩ rũmena, nĩ kũigĩrĩrwo igenyo. Kĩu nokĩo kĩngĩoha kĩgongona kĩa Ngai. Kĩu nokĩo kĩngĩoha anointing ya Ngai. Kĩu nokĩo kĩngĩoha hinya ũrĩa tũkuĩte ciande-inĩ citũ. Delila wĩra-inĩ wake wa kuoha hinya na ũhoti wa Ngai kanitha-inĩ wa Ngai. Delila nĩ aingĩrĩtie itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ambai mũtige kuona kũhenia mũndũrũme. Ambai muone roho ũingĩrĩte kĩgongona-inĩ. Roho ũingĩrĩte bũrũri-inĩ. Ũkaringa itherũ wĩra wa Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nake akĩingĩria itherũ. Akĩmera mũngĩnjoha rĩ. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, mangĩnjoha na mĩhĩndo mĩtungu ya muogothano ĩtarĩ yarutithio wĩra rĩ, ndaga hinya nduĩke o ta andũ arĩa angĩ. Tũrendwo tũtuĩke andũ a kawaida. Nĩguo andũ aingĩ marerirĩria. Twĩrĩtwo nginya tũgũre tukutuku. Tũgakuaga na kũu bara. Twakĩgũra tukutuku ithuothe arabu. Akuo na akuani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũtikaguoyohio nĩ kĩrĩndĩ. Wĩra ũyũ mĩri yaguo ti mĩkũre. Delila agĩkĩoya mĩhĩndo mĩtungu ya muogothano. Akĩmuoha nayo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, Samson, wĩ mũkore nĩ Afilisti. Nao andũ a kũmuohia maikarĩte kanyũmba karĩ thĩinĩ wa iria ingĩ. Nake akĩmĩtuanga o ta ũrĩa angĩtua uthi. Ikĩmuma moko. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna hinya, kĩai tũtige itherũ na wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makwĩhithĩire marore kana nĩ ũgũtobora. Aya nĩ kwĩhithĩra mehithagĩra Samson marore kana nĩ ekũhota gũtuanga mĩhĩndo. Tigai gwĩtigĩra arĩithi na mũtige kũmaka na mũtige kũguoyohio nĩ kĩrĩndĩ. Tigai kũguoyohio nĩ mĩario ya andũ. Mamwĩhithĩrie kanyũmba karĩ thĩinĩ. Marore kana nĩ mũgũtuanga mĩhĩndo. Marore kana anointing yanyu nĩ ĩgũthira. Arahũkai mũtungate Ngai ũrĩa we.
Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Maandĩko maroiga ningĩ Delila agĩkĩra Samson atĩrĩ, kuma o ihinda rĩa mbere ona rĩu no itherũ ũningaga ũkanjĩra ndeto cia maheni, rĩu ta kĩnjĩre wega kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, no ũtonyanirie ciohe ici 7 cia njuĩrĩ ya mũtwe wakwa na ndigi cia mũtambo wa gũtuma tama. Na no igua njuĩrĩ ciarĩ ciohe cigana? Ciarĩ 7, ciarĩ cia namba ya Ngai, ngurũre ya Ngai ĩkĩnyita ĩkĩohithanio. Ithuĩ njuĩrĩ citũ itikuohithanio nĩ Delila. Njuĩrĩ citũ itikuohithanio nĩ mĩgambo ya andũ me Kenya kana meja ya Kenya. Ni yakwa ndĩkuohithanio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtegetwo na njĩra nyingĩ. No Nebukadnezaru akĩrota kĩroto na mũgambo ũgĩũka, mĩri ya gĩthukĩ kĩu ndĩngĩenyenyeka. Ũhonokio wa Jesu Kristo ndũngĩenyenyeka. Maathani ma Ngai 10 matingĩenyenyeka. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtingĩenyenyeka. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtingĩenyenyeka. Na ndũgeke andũ ũkenia andũ, ndũkagarũrũke. Nyona mũndũ ambĩrĩria thabarĩ njega acoka akagarũrũka kona tegũtorio, compromise. I will never compromise na mũndũ ona ũrĩkũ. Ngũrũgama ũguo. Bwana asifiwe sana. Na kũngĩona gũtirĩ Ngai waragia, nĩ maheni, nĩ kwenda compromise. Bara yakwa ndĩngĩninwo nĩ mũndũ, no ininirwo nĩ Ngai. Hinya wakwa ndũngĩninwo nĩ mũndũ, no uninirwo nĩ mwene ũhoti. Na nĩngatarĩrwo mĩaka. Atuĩkire mũhunjia mĩaka 20, atuĩkire mũhunjia mĩaka 40. Samson nĩetereirwo matukũ. No ũhoro wa kwenjwo njuĩrĩ na gũkũrwo maitho kwarĩ o hau thĩinĩ wa mĩaka-inĩ ĩyo 20. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Niĩ ndigĩ compromise na andũ na ndigĩtĩkĩra gũkũinamĩrĩra. Tũnĩgetha ndũgacambie rĩtwa ndũgecambie biũ. Ongea umalize alafu uende ukarare. Ndikũnyitithania njuĩrĩ ciakwa na uthi. Niĩ nĩ njũĩ gĩtino ũrĩa kĩroiga. Nĩ njũĩ mũgambo wa ũrĩa ũnjĩtĩte ũrĩa ũroiga. Nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩranjatha. Hallelujah. Alafu nĩ njũĩ ũrĩa njĩtagwo. Tigo gũmuga andũ matiĩyũĩ, niĩ nĩ ndĩyũĩ. Niĩ njĩtagwo John Gĩthire Nding'ũri. Hujia matiĩyũĩ, niĩ nĩ ndĩyũĩ. Haiya. Ũkaũnjũria nĩ ngũkwĩra nĩ ndĩyũĩ. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Twĩ thĩinĩ wa Daniel 4 raini ya 26. Ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro wa gĩtina kĩu. Na tũgũthomete atĩrĩrĩ, ningĩ harĩa hathanirwo atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo noguo ũthamaki waku ũgatũũra ũrũmĩtio ũrĩo waku. Ũhonokio witũ gũtũũra ũrũmĩte ũrĩo witũ. Hinya wa Ngai witũ ũgũtũũra ũrĩo hinya wa Ngai witũ. Tigai kwagagio nĩ andũ makĩmũguoyagia magĩmwĩra gũtirĩ Ngai. Na atĩ kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Tigai kũguoyohio nĩ andũ. Andũ nĩ matige gũturwo nĩ wĩra ũrĩa Ngai ararutĩrwo. Atĩ ningĩ harĩa hathanirwo atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũre. Ũguo noguo ũthamaki waku ũgatũũra ũrũmĩtio ũrĩo waku. Rĩrĩa ũgakorwo ũmenyete atĩ hinya wa gwathana umaga matu-inĩ. Rĩrĩa ndamenyire hinya wa kũhunjia umaga matu-inĩ.
hinya wa gwitikia Ngai umaga matu-ini, hinya wa guthaithana umaga matu-ini, na gitina ni giathanwo ati nginya miri yakio giikare gitari gikure. Ngira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Ni thengio we uheanaga hinya wa gwathana, ni thengio we uheanaga hinya wa urutani, ni thengio we uheanaga hinya wa thamaki. Ikara umenyete okorwo nduroi ati hinya wa kuhunjia na hinya wa kurutana na hinya wa gutungata ucio winaguo umaga kuri Ngai. Nebukadnezar ndamenyaga ni athia uguo akariganirwo aha na mundu rwarite kibaba ni agwaga rimwe kwi Ngai rimwe gutire rimwe Ngai agocwo riri gindekugocwo. Ngai witu arotuiguirira tha muno ariu na ari aithe witu. Ni moigua ati hinya wake wa gwathana umaga matu-ini, hinya wa thamaki umaga matu-ini. Ona inyu muri iti-ini muthikiririe na muigue hinya wa gwathana umaga matu-ini. Hinya wa gukorwo wi wabici iyo nigetha wiye mbeca nyingi cia NSSF na cia SHA na cia kiria kingi, hinya ucio kuhete wabici umaga matu-ini. Ruta wira wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hinya wa gutungata Ngai nduri kundu kungi umaga. Hinya wa gutorania umaga matu-ini. Hinya wa hotani umaga matu-ini. Hinya wa kuhonania we gitanda-ini kiu uri umaga matu-ini. Nduri moko-ini maya makwa, no moko ni marathimire wira ucio ngakuigirira moko tondu niguo kiugo kia Ngai kiugaga. No hinya uria wi moko-ini umaga matu-ini. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gutorania umaga matu-ini. Niona ka fizika urete anako ndugukinyia miaka 80 kuo kana ona 65 no hinya kana 75 no hinya. Kwi hindi ugukura ikonda ici igucanirire uragie kuria no ijanime kwiragwo uria niwe wari bishop wa kanitha wetagwo Theophilus Church ikawega riu urahota. Uria niwe wari bishop wa kanitha uria wetagwo Moving Altar Church. Uria niwe wari bishop wa kanitha ucio riu atigeire riri atigeire andu makiananga kanitha kana makiruta wira kumukira. Andu aria matigeirwo kanitha ri bishop ekaga maundu maria monagwo mari mega ni Jehova, no aria matigeirwo ri mekaga maundu maria monagwo mari moru ni Jehova. Maundu ni maya. Bwana asifiwe sana. Atigeire ciana ciake cia kiroho na iretu ake kiroho anake ake kiroho magika maundu maria monagwo mari moru ni Jehova, bagika maundu maria monagwo mari mega ni Jehova. It's upon you. Bwana asifiwe sana. No etina miridego dego koro no gugoka mundu oige mundu uri ari tamako kiria gikinya makinya maguka we wa kiroho okiria githengia guru uria wothe wariho ndugu rugano ruthiaga ni muthomaga tari nofo uguo ona gukiro muthamaki ucio ri agika maundu maria monagwo mari moru ni Jehova. Muria giuka agika maundu maria monagwo mari mega ni Jehova. Hagiuka ungi akiagana gukira guka we, hagiuka ungi ningi agika maundu mega gukira guka we, agikenia Jehova we. Mutireke tukenia Ngai riu turahota. Ngai witu ni mwihokeku. Atigitina ni mwanyita andu a mwathani twi hamwe kana muthire kamurakarire kamurakarire nini
no to inyuĩ rakarai biũ no tũgũcoka tuonane hwaĩ-inĩ mũtikamake. You are my people. Inyuĩ rakarai biũ to ngũmwĩra biũ tũcoke tuonane haha hwaĩ-inĩ tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 27 nĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio we mũthamaki witũ, reka ũtarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe, na rĩkorwo mwanjigua. Reke ũtarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe, wega waku no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu marĩa makenagia Jehova. Taigua mũgambo, tondũ ũcio we mũthamaki witũ, tondũ ũcio we mũrũ wa maitũ, tondũ ũcio we gavana witũ, seneta witũ, MCA witũ, MPA witũ, andũ arĩa othe marĩ wabici-inĩ cia ũkĩũmbe na cia thirikari, ũtarani ũyũ korwo wetĩkĩrĩka nĩ inyuĩ. Tiganai na mehia ma kwendia bũrũri mbeca, tiganai na mehia ma gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Tigai gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Wega waku no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka maũndũ o ma ũthingu, no ũtige waganu waku, ũcoke kũiguagĩra thĩĩni tha. Iguagĩrai thĩĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Wakorwo nĩ ũrenda kũgacĩra matukũ-inĩ marĩ ũrĩ wabici, iguĩra thĩĩnia Ngai tha. Wakorwo nĩ ũrenda kũgacĩra, eheria maithori ma mũthĩni hakuhĩ nawe, kabarĩrage maithori ma gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai aromũririkana ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai aromũtoranĩria. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. We mũrũ wa maitũ, we mwarĩ wa maitũ, tiga gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova wĩ wabici. Tiga. We my brother, we my sister, tigai gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Na kĩu no nyende gĩkorwo kĩrĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa TikTok mĩtandao-inĩ yakwa yothe. Nĩ harĩ ũrĩa producers marengaga, angatiga kana nĩ kũriganĩrwo ndiũĩ, matiĩrĩgĩte kũposti kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tigai gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Ndĩrenda kũrĩkia na raini iyo ya 27 nĩgetha ĩkĩrwo ĩrĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ũcio we mũthamaki witũ, reke ũtarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe, wega waku, Bwana asifiwe sana, no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu, no tige waganu waku, ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Njokere rĩngĩ nĩgetha gĩkĩrĩke wega kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio we mũthamaki witũ, reke ũtarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe, wega waku no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu, na ũtige waganu waku, ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Amen, amen, amen. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai cia mĩthemba yothe, nĩ thengio. Nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti, ti therũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku,
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Hitha mũno Mwathani na ũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtohana twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra wa moko ma andũ aya, sadaka iria mekũruta, mĩhothi ĩrĩa mangĩruta, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Marathime Ngai kĩgongona kĩama. Marathime we mwene ũhoti, we mwene hinya. Marathimĩre thigino yao, marathimĩre wĩra wa moko mao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Tuhũthĩre paybill number icio 88100 kana 400-1981. Account number ni 443464 ino 88100. Namba cia thimũ no njega na Ngai amũrathime na mweke wega. Ndimutige moko-inĩ ma mũciri wa Mwangi na mũirĩtu gwĩtwo Susan Wainaina makĩracũria imone na ũracũrie kĩmone piũ. Mwĩrorere wĩra ũrĩa ũrabatara kũrutwo bũrũri ũyũ. Racũria imone mwĩrorere wĩra ũrĩa ũrabatara kũrutwo bũrũri ũyũ. Nĩ mahaki mabatie nĩ kũhandwo kana nĩ gũthengio. Tũbatie kũhakwo tũthurane kana tũbatie gũthurana tũhũ. Tũbatie kũhakwo tuoe kura kana tũbatie kũhakwo tũkĩage kuoya. Tikĩoĩ. Ngai amũrathime. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ
atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.